wira rucio tondu all right twajireria library ngio waikio nja library ni nie Stacy ni akomire awi online riu ni twacoka cokia kwa Kameme FM official fan page on Facebook. Mwana uyu wi guku to ni mwana munini ndatikumura muno ndana charge thimu oneni oriri twaingira guku ndi amenya twirorio kwa nduma yahora agirira mwaki-ini na ndanekira honi. Jesus Christ ni tukujoy anyway tajira terere we are back online on Facebook. Sorry ni ndo akaundu kau gekeka ka online handu hothe hokaga nduma no nginya kugia nduma yagia nginya guku kai muthoni ona ndikinogire kwaria ukanoge na no ire tu ni marathie magatwaro kundu ta kau na magaikara ma ni ukuona mwana witu God forbid our former journalist ni juga ni da rogorigo itabo kuruguru tu igongona next ni ngiari ni we tungithomaga yes no we refuse tondu twi kanitha-ini iyo ri pastor ni akuga ni aronio mutumia we media ke ni mareke aronio ke ati okay ha mbere aikarage haria mbere ndarake ndori ni uria mukihoya akuiga ni aronio mutumia we media-ini ne kanitha iyo okay ha mbere ena prophecy yake tamedia thire riu ngiona atire tuthia kanitha na muthuri wakwa kuhitania ngimwira ni ndio coka guthi kanitha handu muthie kuoya thayo ngimwira ndio coka guthi kanitha yanyu na ciana ciakwa itiguthi wathie for how long this church ekenduge no ingirite ka ndukirio mundu muthomu ni aramenya wari cult ni ndiathire for long ndathire mieri iri kai gitiga no muthuri de kuma koguo Mackenzie ni mamekuo manima mekuo koguo githomo mwenda hairwo ate prophecy ni kai mwathani ni wega Jesu ni kuhonokia nyitete mwana wakwa ngirwo mwana uyu ni kugia na very bad accident ne ndego survive gimuria eko ndego aikorwo niguo ronirio we ni urahoire mwana azin ni ndathiete gu confront niguo njugaga ngai andumirire kuregana gimuria iko na ngira muthuri tuinuka hwaini gimuria what is this what happened muthuri akianjeru kinya kuraga ati athi mahoya agoka muci hwaini tukaria dina hamwe ta family agathie yo tuko agathie agacoka rucini mahoyo tuko mugima ngimwitira mamu wao ndaraigua so finally etiguo ndenda go cut story no ni tiga go cut akiri story no ihoire kiria social media ni itu tikora social media so nigo twacoka tutware kahora Joyce tiga ihenya okay urenda ni handigireire ni ngionire na kanua oraiga ihurite ko itakimioi semana JG iho kanjira tiriri mieri iri uthiaga ku murekera atia kwina dress code asha we so tell us kanitha yo ri ni ari na andu ingi muno a media ni mari kurutitwo I refuse Jehovah sorry kethiaga haria hamurira andu makona ta ni mukigu ona he andu njui matiganire kanitha-ini yo yes koguo mwari ku ni endete muno kwe andu a media mari ingi muno atiri fata kumagweta na nigira ngai ni wega to ni moimire dio kana no ithia na mbere I don't know the couple I know they're still together na dire na uru nao ndigima judge who am I to no judge mari okuo dio kana mari kanitha because by the time maundu mamo the maroka gwikika later gitu gukinya thirikari ingirira kuruga gaka niko wari ni ere ari runda ni ngirarete runda ni magai ngithiete kinya runda tondu muthuri ru ni oreire kuo ni ahamire ni athire runda Joyce ajirie guthia mahoya ru ni ahamire runda ni adiga na ciana brainwash total brainwash muthoni no cio ni mundu muthomu ndageragia kumwarithia ngamuria really son what is happening and you know athire uguo na agethi ona atumia barata tigana nao atiriri ende mwenda athire ku runda yo we wacomoka we ni wacoka sitam
ndokirire hende mwe ngithie runda na ngirara murarara ku ite-ini ena rumu ahetwo kinya rumu runda muhoe Ngai ni mangimuria really mani maisha mariku mundu twina nyumba ya 3 bedroom ihia hoteli woka guikara karumu kijira ihe ona ndigure njokeiri wandirenda twe indo twame tuikarage SQ kimwira Ngai SQ ya kanitha SQ ya runda twe indo rutuketu ningimwira no so tukithina mbere oguo tanyitirira Joyce oigate kwore na andu ingi muno aya famous recruited even a runga ndamukorire runda yo Esther Arunga Jesus Christ nigetha muhiti kana nigetha dimenyaga niki you know media people are influential yes na andu ni matwitikitie muno muthoni thaici ri urera andu magagukora rucio patterns githurai ni matigoka of course yes why because they believe in what you tell them yes so no imagine agikora andu othe a media ni manyitirwo na nie ndi haha ngihunjia Sunday ngoiga tukitoka hapa siku ya Jumapili tupatane pale tupate neno la Mungu tufanye andu nimeguka muthoni twatumira ta recruiters no Ngai into cult yes Jesus ndio imire thiete mahoya mahio kana njitanite no hendiria roho wakwa waregire no kirega pio na hindo ndajirie kuhoya Ngai ndi very serious na ngahoya Ngai ngakavashia na ciakwa ngakava muthuri wakwa atigo twika mwana ne kuge accident nigo nderirwo ngimuria ko tangimuhoera ingiuka ate tha ici ngwire drain ni gufata accident njoru muno na borogamie we orambeona borogamie exactly do be merogamie kana no but what he was trying to do is to instill fear in you nigetha wigire kuria thank God ni muthoni ni today ni nduragira Ngai wakwa tondu knowing God was the best thing that happened in my life yes na nijiraga ona muthuri ucio wakwa ni wega muno tondu ni akindu arangihonoka ri andwarire kanitha the right one na ni wega tondu ta imagine korwo ndio ikuhoya tuge riu ni rita ria mbere andu ara kanitha andu ara guku ni uguo toy kugasha kwena haria na ikuru one ungire kuria ingiri kuria pio maire tu so Ngai arutaga wira wake at the right time tondu Ngai okire akini prepare akini cover atona maundu maya makiumira I was able to say no na ngiuga no na muthuri ucio akioya hindi imwe indo agithii akindiga itari kindu he took everything kate ni no cio atigire tajira mundu roi mariri maciana mundu roi ngira riko akoya gicungi agathi nacio my wife ni athie my Kilimani joy yes mami wanyu ni na tondu athie ri tigara lazia na tondu athie tutihitanitie in fact kware during period in ya clashes my mom of course you know I come from Eldoret kware na clashes yes. my mom okite kwa my late sister nikuwa aikaraga so doya weekend yemwe ciana tuthie tukone shushu tugacoka rucio yes ndahurirwo thimu ndi kwa my sister ai mama Rachel wezi hama na ujatuambia ni neighbor no sijahama in fact ni ndirona ta ni tondu atanyonete nikio rajire wezi hama shushu ako huku gimata sijahama ni juu nilikuja na watoto wapi kwa sister yangu kuona shushu akijira hapana nimeona baba Rachel ametoka na kanta mbili ni athie ngimwira hapana ngimuhuria thimu ni mteja my late sister damwirie tureke thie ona ndatigire ciana gwake ni mangiuka muthoni nyumba ndiri kindu nothing ugikate ingithie undu wa mbere ni wambe wethe nyumba ingi ciana iroka ku luckily I had some money na wika mushara-ini we media Jamhuri at least was a bit affordable no my end gikombera ciana cia njuragia cia turacinjuragia mama when are we going back to Nairobi Makenesko yeso waigoro Ngai Dekora luckily I had some money ndathire ngikombera nyumba ngigura kiria cheap furniture ke
Ngirehe ciana rĩ twathire tuthiĩte na kũu. Jamhuri. Matũraga manjuragia when are we going back to Nairobi? And I nĩgetha ndĩrarora na heu ndĩrenda kwenda. Aca hatirĩ na thaa nĩ tũkorwo na part 2. Ikahora. Rĩu ũkĩambire gũtwĩkĩra nĩ gũkoragwo na catch ningĩ makire. Yeah, so I moved ngĩthiĩ ngĩanjia maica ningĩ again. Mũndũ wana mũnyitana thimũ ĩyo. For 1 year ndiũĩ kũrĩa. Ona nĩ ngũmũraga nĩ ngũra ciana nĩ akuire. Amera nĩ akuire. Makĩanjia rĩu kũrĩraga makĩria. Rĩu kwĩra ciana. Ngĩmũthikũria rĩu ningĩ kĩkwĩ. Ngĩmũthikũria. Kiuga atĩa? Kĩmera tiwe wakuite. Brother yake. Oh God. Ciana. Tondu hĩndĩ ndamo tondu matũramanjũragia kwani mami dadi alienda wapi? Ini tondu dadi ni wa soft life. Ngimera atire ngamera ndikande marutire kiria makini School ni marutire. Ini tondu bithi kuria yuma mata 500. Ndio yana ndagikinyete matano yari kindu 350. 300 mwana omwe. We ndamatwarire Nairobi Primary School. Kuu ndirikanaga ndakorire Karuga the former principal. Ndamũrinie ndukanjarĩrie ndarehe ciana ici na nĩ ũracihe kwa gũthoma na ndukanjũrie kĩũria ndĩna uniform ndĩna kila kĩndũ. Meke interview magweka na mahĩtũke maroka gũkũ ndĩ na gwa kũmatwara. Nĩkĩo tumia maruta magũrũkaga. Ũcio nĩ ngoma. Ndathire na ngĩanjia kũrĩra. Akĩnjũria ũraririo nĩkĩ? Ngĩmwĩra ciana ici ciĩna baba wao ne muoyo ndiũ kũrĩa athire ndimũnyitaga na thimũ akĩndiga mathirĩ-inĩ. Muthoni me have been a very submissive wife. My own husband anikonire besha tondu dio ikuhitha. Ndamwirire ndina 1.5 million. Ndina 1.5 million. Ndenda turihe deposit tugure nyumba. Akija no Joy. I'll buy you the house in cash. Bring the 1.5. Ma ge withdraw. Gimune. Nironi doete. Muthoni ni besha ndari nacio ndenda kugura ngari. Ngimune cash. Handu ngiangurire ngari. Athire akĩnjoera kahaya. Akindehera. Atufiki Canaan. Atufiki Canaan. So by the time arathie. Kahaya ni ngari muthemba ũrĩkũ wĩ nayo? Karina. Kare gacomoku ka beautiful. Adiga. Nĩnyitirwo nĩ borithi. Nĩkĩ? Tondu ngari ĩno ya kahaya rĩ. Yari atega ya wici. Nĩ ngai. Borithi moka ni manegera kĩrĩa ndenda kũgwa. Ngĩthi kũrora. ID number nĩ ciakwa ekĩrĩte hau. Gũsaina ga sign signature yakwa. Ndatigĩrwo credit card zero. So I was in debt for like 5 years. Ate? Ndehaga mathirĩ. So there was a time mushara wakwa ndatinagio kila kĩndũ ngatigirio 15,000 out from how much? From 110. Shitinirio sure 15,000 nĩcio ci rent. 15,000 nyũmba ndaikaraga ndoire nyũmba ya 12,000. So ngiri ithatũ tu nĩcio ũngĩgũrĩra ciana irio. Neno mũthamire yuma ya how much? 45. Kilimani nyumba ya 45 was very expensive. It was a very expensive. It's now 150 exactly now. So a 3-bedroom house na SQ. Ndatora ciana kanyumba ga 2-bedroom kani. No ni dia mind gĩkwĩka maũndũ macio mothe as long as stabilize. So again ngianjia zero. So na jari nyanĩrĩire Mrs. Masharia wa Royal Media harĩa arĩ ngai amũrathime. When she had my story, I went at ni muthuri na kinaki. She called me to her office. Akijuri juice nikidiraigwa ngimwira. She gave me some money. She cleared some loans for me. Gathe kena gombo itahiana. Let me tell you. So, na nikio iguaga juzi he interview turekire na Lingugi. Na ndiamwira ni Linda ici na tina uru na ngai njohere. Ndingĩhota ndetigĩrire dating. Ndingĩhota, I don't know how ingĩanjĩrĩria. Don't close the door. Okay. So
no igwe maundu maisha makora majikarire uria ni orire oyo baba akana ka mbere ithe ndorire no yo ni anjoya na ajitikira na mwana wakwa na twagia ciana ingĩ na ni ndari ciana ciakwa ndaciirire baadaye ati o mundu uria my daughter ni ari baba wao na aya me baba wao and they took it positively no I sat them down so ni wega kumeraga tondu ngimahitho uguo magacoka kumenya thutha-ini magakumena yeah and they appreciate and they understand no kindu ni ndetigirire ndagire riu guoya wa kudate njera atiriri ni warihithio mathire ndateithio ni Mrs Macharia kahaya ri mbeca ni thire riu guku riu ni atia ndamuneire 800,000 athia ndehere ngari agithia kioya kahaya my husband akimiriha mieri iri ngiri 30 it was 30,000 per month 30,000 per month no ngari yo kinyona uria wa mukomborithia ri ngari yari ya kuiyo so ngari ya Trace ori yonirwo ipaka guku Royal Media na yukaga gwakwa so one time makimifuata ni ndaheagwo ni roigwa heo story ukaigwa these are horror story they was CID makihe story makajira uria manyumire thutha hindi ingi so magiendire go shoot ni ingia kwire bure mafuatire tende mwe makiona kinya ndaingira Royal Media that is how they followed up na nigo ndetirwo CID Giuriuka ni njwe ngari ande atwara ngiuga ya my husband bought it Giuriuka ni na logbook Jacom ngiuga yes ate logbook iriku you know it starts hitting you ndwetirie logbook eku kaikuri no hindi ukirio you are very confident tondu uramenya waneanire 800 ureherwo ngari mundu ni athire ni ahoria thimo mbeca ici woete sako because I was doing a bit of car hire si atene ngari ndathiaga nayo ndona mteja I used to hire it out ugithondeka tubeca so no athie ndire ngari ndina mathire 1.5 million iria ndoete tugure nyumba atiri tunene deposit ya kugura nyumba no athire nacio ati mushara uratigirio 15,000 yes ni wiki atia I don't know God came through ekegwira muthoni one time ni ndathire muno kuhoya nitiguthie kundu gwakwa tungira Ngai you know ureweraga Ngai riu shuka twaranirie riu ukariu tiga kuregera iguru baba ukariu twaranirie tondu riri maguiguirire hari nginyete ri undu aidu na ciana ici mamitha icio ri ni meta gwate refugee ni tuingatirwo Eldoret ndo ni hindi gwathukite ni 208 mami ni guthi kumira maundu ta macio so ni ukire namo ciana ni cina miaka igana ici nini kanini kene nika 204 kena 4 years na gaka kangi werirwo please give me a baby I'm gonna move you to Halinga sweetie kaka kakoro riu kena 6 na gaka kangi kena 4 years gaka gaguciarwo nigetha wambate rugongo kena 4 years cinecio ni urorie ko my daughter kena 10 riu ni mwirane na Ngai akiharuruka mukira nate I've seen God and also dukahoe tu na dukage gwikondo msoni kana ni road show cirathio ndathiaga ndugutira wira just to make an extra coin kana ndikikire ndogwe nona on ground area murathiro ucio ino ndathiaga ciothe njukira the na cia rucini ungiru no horo ucio ndiketera ndathia ciothe one time ngihoya Ngai and you know the way you just listen to the voice of God ukaigua you stopped typing you stopped giving after you started making money you forgot about me msogia gia gutithe kuruta gicunji gia 10 do you know within the same month Jacqueline wareire ni araigua na niguo na amukira ngiruta gicunji gia 10 na ndirera mundu oe gicunji gia 10 atwarire pastor twarira Ngai twara kanitha pastor rekoria gwika nakio na Bible yugaga warekeria hau ni uguo so ngimwira ndajiria kuruta my 10% no raruta out of 15 icio ratigirio with faith geruta muthoni maniema the following week client wetagwo aya kahua metagwo atia Nescafe okire Royal Media akiuga arenda Joyce Gituro akamwekagira on grounds every Saturday ade haga 15,000 every Saturday 15,000 iria da ciari mushara
per week. Ne per week. Per day. Ne per week. Yes. Every weekend. Yes. Every Saturday. Ne per day. day. So within a month isho nibashika na 60. Yes. Dia kota kureha mathire. Dia hota kwa jeru gukira. Ciana ithe dia hota gutwara cukuru. Mrs. Macharia ni aringirwo ni thani agurire ka pro box. Mutangathi we na ritwa inene ri. Kwanza aigua nde mutangathi ndathia maguru. Mso ndathia maguru na gutiri mundu uramenya. Ti kuingira matatu. Ndoimaga gwetagwo atia estate no ndakwira ndahamire. Jamhuri. Kinya Royal Media maguru. Tiri na mbeca cia kuoya kiria. No reka show iriku. Ndeka mid morning. Ino ya canjamuka. Canjamuka ya kou. Gacanjamuka mau ngenjiguire ngitheka. Bandu ngiuga nende gathina ka mundu. Sunday. Ngoka mahunjiria kamera Ngai ni akumuteithia. Ndahoria mic magarira. Taboture na githweri ule wameraga Sunday. Ndameraga ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, siku ya Jumapili ambapo nakushukuru sana kwa kuungana nasi katika mpango mzima wa Pambazuka. Mimi naitwa Joyce Ogeturo. Nina imani kwamba mahala popote ulipo umebarikiwa na kukaribisha tuweze kubarikiwa pamoja because we serve a living God. Mimi nimebarikiwa, nina imani hata nawe umebarikiwa. Karibu sana. Dahoria maiki yogo. Kaki Mungu sasa mimi nisaidie nifanye hicho. Nitaimaliza aje. Oga kira rwimbo. Ndoya thikiririe mugaga toke tumegeke meciragia tutikoragwo na stress. Kamere ti uri wekaga. Kwanza he rwimbo ndendete. Usifurahi juu yangu, ewe rafiki yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Dali kiyogo no igwa rura gwinaga rura kwinago nindo narugithira karibu rikaimotha kumera gaingira kamera kamera unasikia kama unapitia shida yoyote Mungu anasema utainuka nini tena no deraga eti ni ndirehunjeria ni magenkarejia tu. Niko za dona mundu anyandikire message akajira Joyce ndakutumia namba ya bwana yangu muongeleshe ananitesa karibu kama wewe nake uragotesa nie ndire wakane thira nake ndira mabire ate ndwatera action station no menye ni karia gothe ngathukuma ndigatigaga kou kaga goko mundu ngathomithia na njuge ni sawa ni guteithi ndagiteithi so ruta wira ucio tondu thaicii as we speak niona ni ndeithanitie guteithia andu na ni ndimanyitaga guoko tondu Ngai ni acokiria kindathima ndi uri kana urenda tunine kana no urenda twike atia ni ndirenda tunyinde ru turenda kukanje hau ha kurira studio urenda ninge njoke na wina mathaa maigana hindi iyo uraruta show mathaa maigana mid morning mana we yani ndakingiraga 5 kogo ndina 6 7 8 9 10 matano na ndahunjagia muthoni no njugaga Ngai andumithire hindi iyo ngahunjeria andu ngihunjagiria ndahunjagia maguru njukire rucini ndoyagwo yagwo ni ngari ya wabici no ndoima hau no ranyona thekete na ngamera kwa herini. Tutaonana Mungu akipenda kesho ndani ya chapa kazi kuanzia saa 4 hadi saa 7 ndagotha kugoro kuma hau Royal Media kinyo Jamhuri one time nekegurikirie haha tugoka kuerera one time cio tuko ndire na mbeca cia tigi ndire na fair gari bathire ndaingirire ya kunjiga handu njige haria poster ri kinjikurukia kinya hakuhi junction ndire na mbeca ingihaica gari njoke kana nduthi mamuthoni mutito ucio wa Kibira ti mutito no ni handu hari horu muno andu moragagwo nderire Ngai ni ndenda ngue andu aria moraganaga meku ni manjurage they know ni too much digwetha tigiti digwetha mundu andikuria mundu thimo I will walk nigetha njuragwo ndawokire hau 10 at night okue ndakinyire kinya nyumba gwakwa itarigio ne mundu othie mundu wa kuhura ona othire mundu andunyire kibeti ona mandunya kibeti makoreke no igwe ndire na 20 bob urahetokera hau okue ndirahetokera hau andu aya mekaga kiria ri kai matangihura ni umuthi no urenda gukua and muthoni I walked going to 10 remember ndoete gari kindu 9 so ngikinya na kuu ni kindu 9:30
walk na ngikinya nyumba uti mundu ahutirie uti mundu ajareirie na ni ndamuite ndoigite haria maisha manginyitie kengui riu ni mami nguthi kwira urende athie through na mami mwenyewe ekwene kana no ngwira wakinyete okue ndakinyete hau but who is God iterera hau asa totire turakinya who is God God tokaria na Thursday I am so urenda nikejoka guko totiga uguo ma blogger kana nao ni maraigwa thina uria wambite kuria no urenda gukira hau uragwo ni waingirire into depression yes nyitirira hau niho tugacokera depression yes wega ndogehetia culture hetia depression is I mean that's ndogehetia ciothe how lucky are you see you rocio githurai reke tu behave ta kiria ta big henya wira na sister yake witagwo mama Shiro please mama jerire we ugeithio wa kirumba arafu mimo musani ndu moyo yes na mutumia gwetagwo Sua Sunbeam yes uria ngwirire nyina agitau mama tinde makinjira Joyce ndukage kwira wa kirumba ni tumwendete na ni tumathikagiriria thank you so much yeah Thursday it's a date yes kai tunire jako I don't want Lakeside now. Let me stay with Wega toikara bwana piano. Bye.